Itora-inĩ rĩa Gĩacuma na Rumoro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri, aikari magomanĩte gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ gĩikaro-inĩ na mũnini wa cibũ wao kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa mahiũ na indo cia nyũmba. Nĩmokĩrĩire cibũ ũyũ makiuga matũraga mahũraga roboti cia kwĩhĩrĩra gwa kũiywo indo cia o mũthenya na ũtukũ, na thengia wa gũkunyanĩra mwĩkũĩrwo wa ũici ũcio roboti ciao ikahũthĩrĩrio. Rĩu cibũ nake nĩagĩkaga upelelezi wake atacokaga gũtwĩra akinyĩtie ha. Nĩ ciĩko marauga imatigĩte na guoya wa gũthĩna, makiuga mararaga matarĩ toro makĩrangĩra ngũkũ, mbũri na ng'ombe ciao iria itarahũmũkio nĩ ekinaĩ acio, magĩkũa ũmaramari gũkoragwo ũgĩtabanio ũnyitanĩri-inĩ na endia a nyama mwena ũyũ. Moka kũiya mahuti matawa ngari. Tarĩu security ya tũthondekete, tutithondeke security ya kũrwo ũtukũ. Njoyaga thimũ ĩno, ngerang'ania harĩ ngari ndĩrona mũndũ agaikaria gwake. Tondũ twanogire nĩ gũkorwo atĩ twathiũrũka itũra tũkaigua rĩngĩ me mwena ũyũ, rĩu twĩraga mũndũ aikarie gwake. Nĩ mathing'ĩrĩirie honge cia ũgitĩri kũng'ethanĩra na arĩa maratabania wĩkinaĩ ũyũ, amu ona gũikio ngono kwa mwĩkũĩrwo mũnene ũrĩa nĩ mũtumia wa itũra rĩrĩ acokaga kũrekererio, ũndũ ũrĩa rĩu ũmarigithĩtie ũteithio wao ũkuma na kũu. Na mũici ndanyita rĩ, mũici wa mbũri ndianyitire, no mũici wa nyũmba ndanyita rĩ, ndamũkorire na indo gwake mũciĩ na tũkĩgĩra na Land Cruiser. Gũcoka gũtwara harĩa station na Rumoro rĩ, cira wakwa nĩ worĩire, tondũ no kũria rithio ndũngĩona kĩhoto gĩaku. Mũici ũcio wacoka wamũikia thĩiniĩ rĩ, acokaga akauma na mũtinamenya ũrĩa acoka uma, na nĩ mũndũ ũramenyekana na nĩ mũndũ wa itũra. No twende kũhoya thirikari metĩkĩre kũingĩrĩra na nĩgetha make sure andũ aya nĩ magĩa na ũgitĩri na andũ aya nĩ magĩa na thayũ wao. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Gĩacuma na Rumoro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.